God. Maybe before we pray. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na honge itiganĩte iria irũmbũyanagia na maũndũ megiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio kĩmwĩrĩ. Ndereti ĩgiĩ gĩkĩro kĩrĩa HIV na AIDS ĩragwatanio gatagatĩ ka andũ ethĩ ĩkĩigwo kamũhari-inĩ ka mbere. Mũthenya ũyũ nĩ wa kũririkana condom kana HIV na sexually transmitted infections prevention ni atĩa tũngĩthema nacio. Tunaweza pata next time tukianza kupima watu virusi vya ukimwi haswa vijana wadogo, tutapata namba nyingine kubwa kuhusu wengine watapata virusi vya ukimwi. Riboti kuma kũrĩ kanjũ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na maũndũ megiĩ njĩra cia kũgirĩrĩria gũtamba kwa HIV NACC ĩkĩonania thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa maragwatio HIV na AIDS o mũthenya bũrũri-inĩ wa Kenya, gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩao ni andũ ethĩ. But when you look at our statistics, we are seeing that only 7.5% of women who we interview say they have had sex with a condom in 12 months before we did the survey. Baye jithe githi kugura condom nduka erathi akora tata wao niwe wigite nduka kana ni mundu mukuru kumukira ni maraconoka kugura condom uyo na nikyo turuga no mwaka tukorwo na a relationship kana tukorwo no undu tuguteithia baye jithe itikire kutumira condom igitire. Gũkĩrĩkana rĩu andũ milioni 1.5 nĩo mandĩkithĩtio gũkorwo marĩ na HIV bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩkana mawatho megiĩ mogwati na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio rĩrĩa andũ monana kĩmwĩrĩ matekũhũthĩra mĩbira nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mũigana ũyũ. In fact, Kenya tukaikara thĩ tuka-review curriculum yao with the Kenya KICD kuhakikisha at least ni marari ũhoro wa HIV na other sexually transmitted infections nigetha tuhakikishe gũtirĩ na ni ciana citũ nĩ iratuĩka empowered. Oho kũringana na riboti kuma kũrĩ rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ NASCOP, thĩinĩ wa aciari 100 arĩa mandĩkithĩtio gũkorwo marĩ na HIV bũrũri-inĩ, 10 ao nĩ magwatagia ciana ciao ciaciarwo matekũmenya. How do you end an epidemic when you're growing it? How do you end an epidemic when every year you're talking about 5,000 new children being born with HIV? How do you end an epidemic when you're saying 61% of new infections are coming from young people? And that is a disconnect. And that's why this conversation of condom becomes very, very important. Aciari nĩ moritio metĩkĩre gũthomithia ciana ciao mathomo megiĩ bata na ũhũthĩri wa mĩbira handũ ha gũconokaga rĩrĩa morio nĩ ciana ciao ciũria ciĩgiĩ maũndũ makonainie na kuonana kĩmwĩrĩ. Thutha wa thikũ 2 iria mũcemanio ũyũ gũkorwo ũgĩtabanio, mwĩhoko mũnene nĩ atĩ honge ciothe nĩ igũka na mĩtaratara ya gũteithĩrĩria harĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ĩgiĩ bata wa kũhũthĩra mĩbira rĩrĩa andũ maronana kĩmwĩrĩ, thutha wa riboti kuonania atĩ andũ ethĩ nĩo matongoretie harĩ namba ya andũ arĩa mararwara mũrimũ wa HIV kĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana. Riboti ya Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, ĩtagwo Jenga Wambui.